Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ nduka ya wendia wa irio ya Food Plus gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa rĩtana rĩrĩ rĩraikirio ithenya-inĩ rĩa gũtigĩra arĩa matehotete ũndũ ũmwe na ciana cia ndigwa itinaikara na ng'aragu rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano kĩnene. Akĩaria na Kameme TV, mũrũgamĩri mũnene wa nduka ya ũigi wa irio nĩguo icoke igaĩrwo ikundi ici John Gathongo augĩte harĩ bata Kenya gũthiĩ na mbere kũheana ũteithio wao nĩguo andũ aya matikariganĩre. Kinyagira ciana iria ikoragwo thĩinĩ wa children's home, rehabilitation centers, orphanage homes, ona ningĩ nĩ tũkoragwo tũkĩnyitanĩra hamwe na mĩciĩ ya andũ arĩa akũrũ ona andũ arĩa rĩngĩ matigĩtwo widows, nĩ tũkoragwo nao tũkĩmekĩra mĩbango-inĩ thĩinĩ wa irio ici thĩinĩ wa informal settlement. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa nduka ya wendia wa irio ya Chandarana Gilbert Orlando nĩorĩtie makambuni mangĩ na andũ kĩũmbe arĩa marĩ na ũhoti wa gũteithĩrĩria ũheani wa irio ici gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra nao. Othe mangĩkorwo na mĩcanda na mũno mũno nginya ona organization iria ingĩ ona hamwe na thirikari rĩrĩa gwakorwo na ũndũ ũrathiĩ na mbere tondũ ithuĩ nĩ tũkoretwo na mĩbango na nĩ twĩna data ya kuonania kũrĩa nĩma makĩria kũrendekana irio ici na arĩa mena bata mũno na irio ici no tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na organization arĩa angĩ a wendi mwega moke nĩguo tũteithĩrĩrie gũkorwo tũkĩhe ciana citũ irio. We always work hand in hand with the food banking and most of the time we are in touch. When maybe we have some surplus, we always call them, then they collect, then they take to the vulnerable people. Nao arĩa maragunĩkire na ũteithio ũyũ makĩremwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩao. Ni furaha sana ukifikiria mtoto mwingine mahali nje anaweza kusaidika juu ya the surplus yenye niko nayo. So pia mtu wetu wengine huko nje nawahimiza mkuwe na hiyo roho ya kusaidiana, tusaidiane sisi wote. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.